registered by NQA. Mubango uyu uria waruguririo mwaka muthiru riu ni wanjiriirie kurutithio wira matanya ari gutambura aruti wira aria mohigiriire wira-ini wao no kothi iria mari nacio matiathomeire cukuru. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo ruhonge-ini rwa kothi cia moko Esther Thara Mworia, aruti wira 1,850 nio mekugunika na mubango uyu mari ahambere mubango-ini uria urugamirirwo kimbeca ni bengi ya ukuria wa Africa ADB. Nire andu aria ture nginya aria marenda kuthie kazi maju tutirenda maume county ino matai na certificate tondu mauma matai na certificate ni mathie kurivwa musaro time mwega koguo turenda kumapa certificate wa kuria mundu angenda kuthie kuruta wira akarorua ta mundu wina ujuzi wake na ni ujuzi recognized ni thirikari ya Kenya. Mashukuru mothe manene ma guthomithia kothi cia moko bururi-ini nimo mekuhuthika ta sesheni kuria aya marigeragio na kothi ciao gutamburwo kuringana na ikiro ciao na maratathi ma githomo kiao kwandikithio ota ma igeranio ingi na kuheo ngerenwa ciao. Access kothi nyingi cia moko mostly iria ciri engineering mwena wa moko cia miako cia ngari cia maundu macio mothe welding na kigiothe kothi cio ciothe juakari iria iri kuo most of them twina uwezo wa kuaccess na twina trained assessors itio kuaccessera mundu ucio kinya industry kuria araka na kuria ina tools ko no tukuaccessere o hari uri na tools iria rahuthira na no tukurehe guku na tukuaccesse na machine iria citu na tools citu iria twina cio. Thirikari ikuhuthira honge ciayo gucokaniriria aruti wira aria marutaga mawira maya miako-ini garage-ini na sekta-ini ingi cia juakari niguo kothi ciao itamburwo ta cia aria mathiaga gucithomera kirathi. The number of targeted beneficiaries from the Juakali are 1,850 and the average cost per assessment is 30,000 per candidate. And we are targeting those persons in Juakali sector across the country. The assessment cost varies from the level of qualification you are assessing and the skill area. There are some skill areas that are highly practical, they could be higher. And then the levels also, if you assess a higher level, the cost is likely to go high. Hado-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.